Muthomi wa mohoro wirigato ugwitwo Winrose Wangui wa Inooro TV uria wari kihiko-ini giake kia mbere kiria oimire thutha wa thikũ 59 rĩu ni ahete kihiko na wendo kanya ga keri. Ihinda-ini riria Winrose aumire kihiko-ini kia mbere akoretwo ekite kiuhiki kinene ona ni ari na ihu no ritiamugiririe kuma na muthuri ucio wake ahikanirie o hau hau. In fact, Winrose ni augaga ati mwana uria aciarire na uria waciarirwo ni mutumia uria wombetwo ni muthuri wake ni maiganaine, na uguo ni kuga ati amumbite o ahikitie Winrose Wangui. No kuri muthenya wa kiumia mweri 10 mweri uyu wa 10 mwaka uyu wa 2021 hindi ya kurugoria mufango wa gutethereria atumia witagwo Tunza Future Initiative, Winrose Wangui ni aronaniria uthio wa muthuri wake mweru kuri a Kenya uria aroigire ati ucio niwe wamunyitire mbaru hindi iria amwirire uhoro wa mufango ucio wa Tunza Future Initiative. Nige Winrose ni augite ati we na muthuri uyu wake menake riu ni meregereire kugia kana, na uguo ni kuga ati Winrose enario na ti ihuha ni ihu. Twakimendithiria wega muturire-ini wao o magitagirira kana kao. Ngiribotara ceceni ya Mucenene ko kuma hathini wa YouTube gikuria na gitio utuike wa kushare, gusubscribe na gucomment kenda wa video ino. Andugariganirwo ni gutirumirira haria thiini wa TikTok ni njitagwo Mucenene ki wega tu.